Na kuona ati watho wa kiriko ni gukorwo tukihinga ta uria ngorirwo gikwirira ati wona ciarikia gukorwo ikihanda mathama hwaini ni tugukorwo tugitungana oro ringi niguo njuke ngumenyithie uria bururi wagitinda ukigeriura ngakihoka ati thiko yaku no yagitindia oro wega umuthi ari ni tariki 9 mweri wa gatano mwakani wa 2024 na gitio kinene njitikiria ngorogi kunyita ugeni guko kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma hwaini muthenya wa umuthi ndagikarira gitigiki niguo ngurehere ripoti kuma county itiganite guku bururi-ini wa Kenya nginyagia ripoti kuma nja wa itoka cia bururi tuikorokia guo nginya ripoti cia mathako ni maige maria andiki aitu a mohoro magitinda magitumathira muthenya wa umuthi na mbere ndaya twambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati umunini wa president Rigathi wa Gachagua utongoria Kenya igongona-ini ria mathiko ma hamwe maria makwirire miyuro-ini ya mai mahio ruhonge rwa gutambia na kunyagia dawa bururi-ini KEMSA gukayani wagi wa kigina ni mathiri ma county nakio kiama kia UDA gukirira utongoria wa kiama kia ODM ni kuruithia maminista a thirikari. Na macio no wa mamwe maria tugikuhaririirie mohoro-ini maitu ma hwaini muthenya wa umuthi ngagiteka muno ni we gutikira uturana ithu tukiambiriria nginya ria tugukorwo tukirikiriria mohoro ma maitu ririkana ati turamamemerekia emwe kwa emwe nende-ini citu ciothe cia ukinyanira wathie kuria mwena wa Facebook ugutukora kwa @Muthingi TV waikuruka kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV igo ciothe ngikaria gitigi kia umemerekia njitikaga wa irimu wa Kimani. Haya na tukwambiriria na ripoti ngucanio cia KEMSA na thirikari nene na kuria thirikari cia county hamwe na ministry ya ugima wa mwiri ni ciuritwo gukorwo ikiriha mathire maria maroetwo kana moretwo ni ruhonge rwa unyagia wa dawa rwa KEMSA ari ni mathire ma muigana wa ciringi bilioni 1.2 hari thi wa meri eri yukite. Ni ripoti iria tugikorwo tukihariirio ni mwandiki witu ti wa Boy wa Njau na niyo igukorwo igituhingurira mohoro maitu ma hwaini muthenya wa umuthi. If somebody owes you at a personal level, if somebody owes you an amount of money, they cannot come to you to borrow again. In fact, you cannot even listen to them. If they have not paid you what they owe you, of course you cannot lend them more. Senator wa county ya Narok Ledema Olekin yokereire county na ministry ya ugima wa mwiri thutha wa county kwandikithia mathire matanyihire ciringi bilioni 3 hamwe na thirikari ya gibũrũri kugerera ministry ya ugima wa mwiri ireretio muigana wa ciringi bilioni 1.4 ni ruhonge rwa KEMSA. The proposal is as follows. Any county that owes 30 days and above, KEMSA should stop supplying the medicine until payment is made in full. We've not even looked at what the national government owes. It's a lot. You know? There's question. Yeah, we're going to the question too. County ya Kilifi ni itongoretie na mathire ma makiria ma ciringi bilioni 1.7. Afitha munene wa ruhonge rwa KEMSA augite ati mathire ni makwamitie uruti wa wira makiria unyagia wa dawa guku KEMSA ikirotwo ni undu wa mathire mau. We have been engaging the National Treasury, the control of budget, and sometimes some of these things, whereas they are not anchored in law, we engage the office of the National Treasury at disbursement to tell counties that we will not disburse your next disbursement if you don't pay KEMSA. They get that feedback. Kamite ya Senate igi ugima wa mwiri ni cemanirie na afitha uyu Andrew Mulwa na kwariria ihoya ria Senator wa Nandi Samson Cherargei aciege mathire makiria maria marohetwo ni ministry ya ugima wa mwiri. My proposal, Chair, before you rule before the answer and then you rule so that we make progress, I know in the interest of time. We need those details of the debt collectors. How much have they collected and how much are you spending on them? 30 days because of exchequer and whatever, let's take 90 days. Beyond 90 days is when they will stop
I have a challenge with that, Madam Chair. Yes. We'll tell them, these counties, unless they pay KEMSA their money, do not release any money for them to pay the other secondary suppliers. Agirifotera Muthingi TV Jitikaga Wambui Wajao. Aya thengio muno mundu gwitwa Wambui Wajao na riu tugithii na mbere ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nareketie gukorwo agitongoria kigomano kia Africa Fertilizer and Soil Health miaraho ya muthenya wa umuthi kuria mwana wa KICC mucii munene wa Nairobi na kuria William Ruto wetate kiugomano giki nikirehete hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma gĩtaro kia Africa nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya gukorwo makigacĩrithia na kuhura njeki sekta ya ũrĩmi bũrũri-inĩ. Mutongoria wa bũrũri-inĩ wa Ndagĩtarĩ William Ruto ni atongoretie kĩũngano kĩa ũrĩmi nĩkĩo African Fertilizer and Social Health Summit mĩaraho ya ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio nĩyo KICC gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na kĩũngano kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma gũkũ gĩtarũ kĩa Africa nĩguo kwarĩrĩra mĩtaratara ya wagĩrithia wa ũrĩmi hamwe na ũgima mwega wa tĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Good morning and welcome to Nairobi. On behalf of the people and government of Kenya, I extend a very warm welcome to all our visitors from both near and far. Hamwe na arĩa megũkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ president a mabũrũri ma Zimbabwe, Malawi, Zambia, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kuma gũkũ gĩtarũ kĩa Africa. Na rĩrĩ ndereti ya kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi ĩhiũhĩtie iciga gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kĩrĩa kũratuĩka nĩ wendia wa bataraitha itakinyanĩire ikĩro. Ruto rĩu nĩ ateteire thirikari na kuga kĩmera kĩhĩtũku Akenya nĩ mararĩ na magetha maingĩ kumana na ũheani wa bataraitha cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ na hau kũria atongoria a gĩtaro kĩa Africa kũhũthĩra njĩra ĩno nĩguo kuongerera magetha gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Let me say this. A year ago, our agricultural production, especially of maize, was about 40 million bags. With the use of fertilizer in the last 1.5 years, adequate, crop-specific fertilizer that we used e-voucher, technology-based e-voucher, we have increased our agricultural production of maize from 40 million bags to 67 million bags in one season, just because of the correct use of fertilizer. If anybody had a doubt that proper application of fertilizer gives results, Kenya's case is a clear testimony. President Nyagũta ũkũria wa sekta ya ũrĩmi nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũhũra Africa kumana na wagi wa mbeca kuona gĩtaro gĩkĩ nĩ gĩkuĩte makĩria ma arĩmi bilioni 1.4. The Africa Continental Free Trade Area will give us the necessary logistical infrastructure and policy framework for us to be able to trade freely and effectively within our continent. Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuga ũthondeki wa tĩri nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũthũkangu wa rĩera ũrĩa ũgũmĩire gĩtarũ kĩa Africa na makĩria mũno gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumo. And as defined in Malabo. Indeed. Nao atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ mokĩrĩire atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ gũkĩrĩra amwe a minister a thirikari na kũrĩa atongoria amwe a kĩama kĩa UDA nĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩregana na mĩario ya ODM ya kũmagĩrĩtania na ngũĩ kaunti-inĩ cia Kisii, Migiro, Migori oro hamwe na icigo itiganĩte cia kũrĩa mwena wa Nyanza. Party rebuttals of ODM statement yesterday, we feel compelled, though reluctantly, to respond to some unfortunate, unfounded, and grossly mistaken allegations that have been made by the ODM party, except that they went to adversely accuse us, the UDA party, and member of the executive, that is CS Ezekiel Machogu, CS for Education, CS Alfred Mutua, CS for Tourism,
and PS Raymond Omolo, PS for Interior, of gross allegations that we feel cannot go unchallenged. For a start, we are challenging the ODM party to substantiate the allegations, which on the face of things seems unfounded. The ODM sentiment is full of wild and unsubstantiated claims against 3 senior government officials. ODM is seeing enemies in the 3 where there are none. Ambalo lilifanyika Jumapili kule Bomachoge Borabu, ya kwamba watu fulani walikuja katika kanisa na fujo. Kanisa hile tulikuwa tumealikwa na ndugu yangu Silvano Sosoro na wabunge wengine ili tuweze kusaidia zile kanisa za PAG churches katika mchango katika kujenga kanisa. Lakini ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha sana ya kwamba viongozi wanaweza wakakuja kanisani kwa njia ya vita, wanakuja kupigana, wanakuja kuleta rapsha, hata heshima hakuna. Mtu anakuja na kusema ya kwamba nyinyi wa Kristo wote tutawafukuza hapa ndani na tutasimamisha huu mkutano. So find their root in the ODM party, the orange it's called orange dictatorship movement, a party that does not, a party that does not take divergent views from members of the public or even their own members. So ideally what happened in Kisii, and I think that is why we are here, is rather it was actually unnecessary, but it was entirely caused by the Orange Democratic or rather Orange dictatorship movement, and we call upon them to be tolerant. When we visit nake munini wa mutogoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni atogoretie bururi oro hamwe na Kenya na atogoria matiganite hamwe na aidona aikari a Mai Mahiu hari kuririkana aria magikwirire mutino-ini wa Meiyoro hari mathiko ya hamwe. Kuri tariki 29 mweri wa kana mwaka-ini uyu ni gutino wa mai wahanikire mwena wa Old Kijabe Mai Mahiu, na tukasema kwa vile the area yenye vile tu mheshimiwa MCA amesema. And by the way, let me also recognize you in a very special way, our MCA Kamau. You have been there since day one. Now, as you said, a lot of people are actually your neighbors. Now, you have never not been there for them. So when I look at you, I see what a leader is really supposed to be. And you have been there for your people. So thank you. Umothe, munini wa mutogoria wa bururi Rigathi Gachagua na Governor Susan Kihika nimanyitanĩire na aikari a Mai Mahiu igongona-inĩ rĩa kũririkana arĩa makuire. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Mogas. Rigathi nĩacakaĩte na famĩlĩ ici handũ-inĩ ha mũtongoria wa bũrũri. Nimefika hapa kwa niaba ya Rais Dr. William Ruto na serikali ya Jamhuri ya Kenya na Wakenya wote. Rais amenituma na risala za rambirambi ambaye nitasoma. Angetaka kufika mwenyewe lakini akakuwa na kongamano la kitaifa. Alikuwa na wageni marais. Oho, nĩamerĩire atĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ciĩna mũbango wa gũteithĩrĩria famĩlĩ iria irahutirio kwĩrũgamia rĩngĩ. Now sitting down between the national government and the county government tujue vile tutasaidia these families to rebuild their lives and start all over again. It is a difficult situation, and as a government, as an administration, we must support them. Oho, nĩamerĩire gũthondekwo kwa barabara ya Kijabe na atha minister wa maĩ gwĩkĩrĩra aikari a Mai Mahiu maĩ. Na mambo ya barabara ya kutoka Mai Mahiu kwenda Kijabe, si ndio? Na Kijabe inajulikana. Kijabe ile hospitali ikiwa ni mambo ya mguu imefujika pale, macho pale, kila kitu pale. So tumekubaliana na waziri wa barabara Bwana Kipchumba Murkomen. We may not be able to put tarmac now, but we are going to grade and apply good gravel to the right standard so that people can be able to use that road going forward. Mambo ya maji, it is a tragedy ya kwamba watu wetu wa Mai Mahiu
wamekufa kwa maji katika area hakuna maji ya kukunywa. Si ndio? Yeah, it's a tragedy. So Waziri Jero, hata Yesu alianza Jerusalem ndio aende Judea. You come from Nakuru. Sasa gemi shiuma kanako. Ewega. Mwikuya kwa gaya nageria ke. Sasa we. Ngiribotera Muthingi TV. Njĩtagwo Wangũi wa Mũriũki. Nao arĩmi makĩria ma 12,000 kuma kaunti ya Kilifi nĩ marekete gũkorwo makĩgunĩka na mĩmera ya cashew nuts ya kũhanda mũbango ũrĩa ũkorwo ũkĩrugĩrwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Gideon Mung'aro, na kũrĩa athing'ĩrĩirie arĩmi bata wa gũkorwo makĩhanda mĩmera ĩno. Kwamba sasa tuko tayari mpande korosho. Nafikiri tayari juzi niliandika barua kwa rais mambo ya mkorosho, na tumeshirikiana na mbunge wa Kilifi North Owen Baya kwamba hiyo barua ifikishe kwa rais yeye mwenyewe na mkono. Tutaununua tena mtambo wa korosho wa Kilifi urudi kwa wakulima wa Kilifi. Tunataka kurudisha miradi ile ambayo ilikuwa imeshikilia misingi ndani ya Kilifi, ikiwa ni mnazi, na siku hii leo tukiangazia mambo ya korosho. Tunasema ni asante, hata tukijua ya kwamba kuna wanamiche zaidi ya 500,000. We're part of the 15 billion trees that Kenya needs. So we're supporting this, and we see that the trees bring so much value. Na ripoti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kamweke ga gũikĩria ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana kĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxi. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ
na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Nĩ twagicokereria na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũkũingĩra na riboti ĩgiĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa hĩndĩ na gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri NG-CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Beatrice Elachi nĩoigĩte atĩ mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩyonera mbeca kuma mawĩra marĩa makoretwo makĩruta. Mũnene President digital hubs na mawĩra maya turerera ciana citũ kanĩma no wĩra ũcio ũrutĩke kana marĩ na indo iria ciagĩrĩirwo ta computers ta indo icio ingĩ, na nĩ tũcerete mũno tũranjirie mandi kũrĩa Gatũndũ South, na nĩ tũrona kũu kwĩna anake mararuta wĩra nginya online, kwĩna nginya arĩa marateithania marĩ consultants a gũthondeka tĩri na maũndũ marĩa mangĩ. Tũracoka tũroka gũkũ Maragwa Mũrang'a, tũrona kwĩna library nene kũu, na nĩ tũrera Ministry ya ICT nĩ tũrenda kuona magĩthondeka kũu Maragwa mekere thĩinĩ wa hub ĩyo, marehe computers na indo iria ingĩ ciagĩrĩire nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩ kũndũ kũingĩ gũtirĩ na fiber, koguo ona mũnene akiugaga nĩ twenda kuona ciana ici ikĩruta wĩra. Ciana ici already nĩ iraruta wĩra na marageria kũruta wĩra thĩinĩ wa gadgets ciao, kana nĩ thimũ kana nĩ ndũ, no kĩrĩa marahoya number 1 tuone fiber, number 2 tuone backup ya thitima, tondũ onayo ĩrĩ ona thĩna etwo tene. Na no hoye Ministry of ICT mahote kũrora buildings icio na mateithie. Hatirĩ bata mũndũ oke gwaka ningĩ a whole hub na kwĩna iria already existent na ciahũthĩrio ciathondekirwo na mbeca cia mũingĩ, koguo no mũhaka to make sure nĩ twahũthĩra hubs iria cikuo thaa ici. Ministry of ICT moke ma equip nĩgetha ciana citũ ihote kũhũthĩra. Tũrĩ na group ĩrĩa ĩngĩ ya chairman witũ Musa Sirima mena kũrĩa Embu na ũmũthĩ me Meru, na no mararuta o wĩra ũyũ twĩnaguo. Tũrakenire mũno gũcera na kũrĩa Kieni, tũrakora mwanake ũrandĩka mabuku thikũ ici na aka make sure nĩ ekera kũrĩa Amazon. Nĩ kuonania wa mbere nĩ ambire kwaria na andũ a Amazon akiuga nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ arenda ateithio mendie mabuku make online. Tũracoka tũrona mwanake ũngĩ ũretwo John nake araruta wĩra wa trading internationally forex, na ena nginya students yake areka atĩ arabundithia. Gũkũ nĩ tuoka twakora Winfred nake nĩ araruta wĩra na andũ marĩ kũrĩa China, kũrĩa Sweden, koguo kwĩna success stories. Haya, na tukire o ici cia kuhura njeki ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tũingĩre kũrĩa kaunti ya Siaya, kũrĩa kaunti nĩ tongoretio nĩ mũmbunge wa Christine Ombaka hamwe na Wezesha Youth Initiative nĩ makoretwo makĩambĩrĩria mũbango wa gũkũria iheo cia ayuthi matũũra-inĩ, kũrĩa mũmbunge ũyũ augĩte atĩ mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria ayuthi aya harĩ kwĩyandĩka mawĩra kũhĩtũkĩra iheo ciao, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ofisi ya mũmbunge wa Siaya nĩwe Ndagĩtarĩ Christine Ombaka ĩnyitanĩire na Wezesha Youth Initiative nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũteithĩrĩria ayuthi arĩa mena iheo ngũrani kaunti-inĩ ĩyo kwĩyũkĩrĩria.
We have also partnered with various organizations. We have representatives from the STS. We have representatives from the Office of the Women Rep, Dr. Christine Ombaka. We also have representatives from SHOFCO, AMRED, Kenya, and many others, including the local leaders. Akiaria hende ya kionanio kia iheo kiria kihanĩkĩire cukuru-inĩ wa mũthingi wa Lihanda iria igicigo-inĩ kia ubunge kia GEM, Director munene wa Wezesha Youth Initiative Mr. Paul Victor Ouma augĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ũrĩa ũhetwo rĩtwa GEM Got Talent, ayuthi aingĩ nĩ mekũgĩa na kanya ga kuonania iheo ciao iria marĩ nacio. Today we are in GEM Sias County to commemorate GEM Got Talent. It's a youth festival. We are looking forward to uplift the local talent, to give youth opportunity to showcase what they have. Nĩũmbũrĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩ mekũhota gũkũria iheo ngũrani iria ayuthi aya menacio na mamateithĩrĩrie kũrutithia iheo ici wĩra nĩgetha mone ũboco wao wa o mũthenya. The main reason why we came up with Wezesha was to offer a platform where youth can showcase and also get empowered. So we are looking forward to working with various organizations. We believe that through unity as youth we can do a lot together. Director wa Wezesha Youth Initiative Miss Pamela Onyango augete atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ matikũrora o maũndũ ma gũkũria iheo cia ayuthi ĩndĩ nginya kũgacĩrithia ũtheri hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Majorly to talk with youth, majorly with girls. So I'm dealing maybe here we're dealing with girls. We are telling girls about the hygiene and also how to use the sanitary towels and also how they're supposed to maintain the cleanliness of the body. Athiete na mbere kuga atĩ nĩ mekwarĩria ayuthi maũndũ ma ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri hamwe na ũgima mwega wa ũciari. When they are using these sanitary towels, because you find mostly here in rural area, the girls find it hard time for them to maybe get these sanitary towels, which they are so much essential to the girl child community. And we are here by also requesting, like, let's say when the government is considering like giving out the CDs to the boy child, we are requesting them instead of giving out that CD to the boy child, they consider giving girl child sanitary towels, because you find out that these are some of the things that are making girl child out of school because of the kuna aibu mingi katika shule. Mtoto msichana anaona kwamba wakati ambapo anakuwa na hedhi inakuwa ngumu sana kwa kuwa yeye kuwa shuleni kwa sababu ya aibu ambayo anaenda kupata kutoka kwa wanafunzi wenzake. Ayuthi arĩa manyitĩte itemi mũbango-inĩ wa GEM Got Talent ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mĩtugo mĩega ya mathako-inĩ, macindano ma ũthaka na maingĩ matongoretio nĩ Krista Onjor nĩ macokeirie wabici ya mũmbunge wao hamwe na gĩkundi kĩa Wezesha Youth Initiative nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra meta ayuthi. To say a very big thank you to Dr. Christine Ombaka, the Women Rep of Siaya County, for empowering us as the youth to be able to nurture our talents such as football, modeling, singing, dancing. You have really empowered us. Thank you so much. Mĩario ya Krista Onjor nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ Kahil Orenda ũrĩa onake no ũmwe wa ayuthi aya, akiuga atĩ kau karĩ kanya kanene mũno makĩria tondũ nĩ marahotire gũthoma maũndũ maingĩ na rĩu no mahote gũkinyanĩria ihoto ciao makĩhũthĩra iheo ciao. It's a great opportunity that was offered by the Office of the Women Rep, that we the youths have learned a lot through talents that can make us achieve our goals. We appreciate so much the support that Mama have been giving youth, and we encourage her to continue with the same spirit. We appreciate, may God bless her. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njũgũna. Haya, thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ njera ya atumia kũrĩa mwena wa Isiolo nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ikĩhingũra cukuru wa ciana nĩguo gũteithia arĩa mathiaga kuo na ciana nĩguo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. A daycare is a daycare for the children who accompany their mothers in prison, and the law allows us as the children who are 4 years and below. Wakati hakuna daycare, changamoto ile wanapitia kwa hiyo ward wenye wanaishi,
Kuna wamama wengi wametoka sehemu mbalimbali. Kuna mama wengine hawana nidhamu kwa hiyo nyumba yenye wanaishi. Kwa hivyo hao watoto wanaweza kutoka hapo na tabia zenye ambaye sio mzuri. That's why tunaomba wawe separated kwa daycare, ndio mtoto akitoka kwa prison asitoke na tabia ile amesoma pale kwa prison. Young children are given the primary education, okay? So with the support that I'm expecting, I believe by the end of the year, this particular structure will be complete. When it comes to putting furniture and all other accessories, I want to believe that development partners will be there to jack and to back me up. Because this is not just for an individual. It is something that is going to serve anybody or children of whoever. I even want to believe that children from the neighborhood, okay, save that this is you know what it is. It's a prison where not really everybody can be accommodated in. But I want to believe that children are innocent. Children are harmless. If they are allowed to come through the gate, they still can get their education here, the basic education. So it is something that I believe will be able to serve one to many. That is so that in the near future we'll have those good leaders. Because as I believe, like myself, I'm living on borrowed time. This is time for the children. This is the time for the youth. This is the time for those who are growing. And it is us to make sure that they grow up as people who will be able to be good leaders for tomorrow. Oh. So maybe you can put another one then. Naguo uheani wa kigina kia Uwezo Fund goko bururi-ini wa Kenya ni ukoretwo ukimurikwo na gikira kinene kuona ati kigina giki ikoretwo gigiteithiriria amwe a bunge ni kuringana na mubunge wa Manyata niwe Gitonga Mukunji riria ekwaragia hindi ya igongona ria gukorwo akineana kigina giki ari county-ini ya Embu na kuretwo akiuria abunge arunake gukorwo makihuthira kigina giki hari gukuria matura. The best idea that this country has ever come up with is the idea of Uwezo Fund, and money is bringing out entrepreneurs. Here we have a group hapa katikati yetu, tuko na group leo itapata 500,000 Kenya shillings kwa sababu wametoka 100 wakapata 200, sasa wako karibu 500,000. Wapigieni makofi. Here we have a group that is going to get 450,000 Kenya shillings na walianza 50,000. Mimi nataka kuomba waziri ambaye anahusika na maneno ya Hustlers Fund, hiyo pesa kwa sababu ni mabilioni karibu 30 irudishwe upande ya Uwezo Fund. The systems established by Uwezo Fund inaweza hakikisha hiyo pesa itawahi potea hata shilingi moja. Na ripoti iyo niyo igukorwo gitweka mweke kage ga gwikiria ndugathi haraya tugukorwo tugicokeria na ripoti ingi nyingi oro hamwe na ripoti cia mathako. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini
makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio wakati tumoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Njeri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 572 kana utwandikire email neo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Nĩ twagicokereria na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ oro rĩrĩ cukuru itanyĩtwo gũkorwo igĩcokereria thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra gũcokererio kwa mathukuru rĩu thirikari nene kũgerera ministry kana sector ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrio harĩ kuongerera kĩgĩna kĩa TVET nĩ gũkorwo atĩ ciana nyingĩ itihotaga kwĩrũgamĩrĩra harĩ mathomo maya nĩ ritana rigĩikĩtio nĩ munene wa county ino ya Kisumu akenda mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩrania na mathomo maya ma TVET. Kwa majina naitwa Bill Odhiambo. Mimi ni area MCA wa Kobura na tuko hapa leo kwa program ya kupeleka wanafunzi wetu kutoka Kobura kwa TVET. Hii ni program ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda sasa tangu tuingie ofisini kwa sababu tuligundua wanafunzi wetu wengi tukiwapeleka katika hizi program za TVET wanarudi na wanasaidia eneo letu la Kobura. Na kwa sasa tushapeleka watu 1100 huu tunapeleka makundi ma Evangelical Alliance of Kenya IKERO hamwe na Kisii Pastors Clergy Forum nĩ makorirwo makĩruũria mũbango wa gũthiĩ makĩhoyaga na gũkorwo makĩhoera thayũ itũũra-inĩ rĩa Gusii gũkũ nĩ county ya Kisii kũrũmĩrĩra moritũ marĩa aikari a gũkũ makoretwo makĩgerera mamwe mamwe harĩ ciaca cia kĩũteti ikuũ kumana na mĩtino ya barabara mĩiyũro andũ kwĩruta mĩoyo na maũndũ mangĩ maingĩ. Sana sana amani ya kisiasa, amani yetu katika makanisa yetu, amani ya watoto wetu, na tunaomba kwa sababu mambo mengi ambayo yanatendeka sana sana watu wanachinyonga, mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii. So maombi haya yanahusu jamii nzima ya Gusii, mahali popote natusikia kwamba tunawaombea na tunasimama kwa sababu yao. Na barabara zetu zimekuwa na ajali mingi, ndiposa tunataka kutembea kwa mabarabara zote
ili tuone kwamba tumemwaga mafuta na tumekanya hizo maroho chafu ya watu kufa kwa barabara, na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye huwa anasikia maombi. Anasema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka mbinguni na ataponya nchi. Tunaomba Mungu aponye nchi, sana sana mafuriko ambayo imeua watu, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tunaamini kupitia kwa maombi haya ambayo tutafanya siku ya leo na siku ambazo zinaendelea, hata mvua yenyewe na masikio itasikia na kusimama na watoto wetu warudi shuleni. Asante. Kwamba tu na kutangaza amani kwa kila kijiji, kwa sababu tutaenda kila sub county ambazo ziko 11 mwezi mzima, tutakuwa tukitembea kuongea na wananchi, kuongea na Wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana. Kisii County tumeona haswa Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa, na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba kwamba amani na dumu. Haya, imwe kwa imwe to gutheke kore iharo-ini citu na kuria mbĩtĩka cia Europa League nĩtanyĩtwo gũthakwo ũtukũ wa ũmũthĩ, na kuria maũndũ megũgĩkorwo makĩhana gĩthemba ta gĩkĩ. Leverkusen megũkorwo magĩtũngana na Roma, timu ya Atlanta megũkorwo magĩcemania na Marseille. Haya, na riboti iyo ya mathako niyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokeria ngatho we wagĩtĩkĩra gũtwara na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maya maitũ nginyagia rĩu. Njokerie ngatho arĩa othe tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nao, arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Njokerie ngatho arĩa othe tũkĩrĩ nao gũkũ mwena wa studio, arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩmagũkorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩrio nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Wambui wa Jautel, nĩwe kiuma director wakwa mũndũ gwĩtwo Maxi, nĩwe kiuma kũrĩa mwena wa graphics Fred, nĩwe kiuma mũndũ wa camera, na mũndũ ũrĩa wagĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya no agĩkorwo ũkĩmamũkĩra nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa Facebook na YouTube, ane mũndũ ũgwĩtwo Nyaguthie. Na tũtangiuma na andĩki aitũ a mohoro othe, ũndũ ndũngĩagĩkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ hingo ciothe njĩtĩkaga Wairimu wa Kimani, hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũkwendithĩria ũtukũ mwega.